Matawa ma thitima maria maracangararirie utheri marakanire rita ria mbere matura ma mbari ya hiti na gitiri wadi-ini ya Utheri Kiharu rita ria mbere hwai. Ahuri biacara ni matariirio ria marahingaga biacara ciao tene hamwe na kwagagio ni ekinae aria makoretwo magitua nduka ciao. Na ni twakena ni gwikirwo matawa maya riu turahingaga tene riu turihingaga thaa 4 nigetha tuhote kuhacura biu. Guku ni kurageraga mikora nekehitha guku hari hindi hehithite mikora marigo-ini haha turi o guku buroti-ini igioka igika ngero na tutimenye magicoka makiuma na makiura no riu uria tuona gutire undu tocio ngihota gwikika ringi. Aikari maugite mubango ucio ni ukurehe ukuria matura-ini kuona riu wonjoria ni marihotaga kuruta mawira mao matari na ihingica iramakora. Na turahuragwo muno tukona mathina maingi andu akuru maremetwo ni guthie ni undu wa nduma na itura ria mbere ya hiti nginya thukuru igakorwo riu ina matawa ni tucoketie ngatho na kio kiingi muno tukauga ni thengio muno aturutira wira uguo na thie na mbere. Ndakena ni tondu ingienda guthie nduka nginya thaa 4 cia utuku ingirwaria mundu ni kwa haha gitiri jethe uteithio ni undu kwina matawa. Mumbunge wa Kiharu Inooro augite thirikari itanyite gwikira matawa tauni-ini 26 cia Kiharu. Tumathite ciringi mirioni 56 kana 56 gwikira street lights thiini wa Kiharu iria turekira phase 1. Kuria kungi tutigitie phase 2 wira ucio ni ukwambiriria tukiuga ni gukinya June. Mathaa ni megututeithia hindi ria twetwo ni undu wa ugitiri tukahota gutengera na kuhikana na ekinae. Riu aikari ni mahimbiirie uthii uyu wa na mbere makiuga ni mekuoya mweke ucio na kwandandura biacara ciao. Ungirora guku nduka nyingi ni ikoretwo ciri hinge no riu mwitano wakwa ni ati aria me guku mekwenda kuiga biacara maigue me free. Riu turathii tukumurikite kundu guothe kwi nduma kugi utheri niguo andu magie na ugitiri na uhuri wa biacara uhuthe thiini wa Kiharu. Mbere ya matawa maya gwikirwo guku kurari na ndumanu no riu matanyite kurehe utheri guku biacara igitanywo kwandanduka. Ngiribotera Inooro TV kuma Utheri Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Muthia.